Nĩgetha mathaa tondũ ona ngĩrora mathangũ na andũ metĩkĩra gũkinya ikinya rĩmwe thutha kahora kahora macoke ikinya rĩmwe thutha tũiguane nĩndĩrenda tũgeithie nĩ Jimmy nĩwe kwambĩrĩria gũtũgeithia nĩwe anyitĩte mũtĩ mbere ĩyo aigua hena koroigi wake ũranyitire na akĩiga nĩgũka Ngai mũmũũre ũyũ nĩ tondũ wa ũguo nĩwe baba metĩkĩrio kaha tũgeithie nĩgetha atwĩre kiugo kĩmwe atwĩre araiguire atĩa kana nĩ kwagĩrĩte thutha wa kũnyita mũtĩ na omĩrĩrie Marion na kiugo kĩmwe na Ngai amũrathime. Wapi nduru ya Jimmy? Mũrĩega Bwana Yesu atukuzwe Mwathani agocwo ndũkĩngĩthirio ũcio ũngĩ mwene kũragĩra mwĩre thutha ũyũ rĩ nĩ kũragĩra tondũ nĩ tũraria. Niĩ njĩtagwo Jimmy na ingĩ manjĩtaga Pastor Jimmy na ũmũthĩ ndoka gũkũ nĩ tondũ tu wa kũmĩrĩria Marion ndĩmwĩre ũndũ ũyũ ndekĩte ũndũ mũru ekĩte ũndũ wa kuonania maũndũ marĩa maragia maragia andũ na tondũ twĩkuo ta yuthi na twĩkuo ta ikari a Kenya no nginya twĩke atĩa no nginya twarie ĩro ũcio ũngĩ no nginya tũkwaria na tũkwaria tu no nginya tũiguo ĩro ũcio ũngĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kũiguo na tondũ Marion haha nĩ tondũ wa gĩthomo gĩa CBC na githĩ tiguo niĩ no kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ingĩenda kuga wa mbere nyambe ndĩmwĩre congratulations nĩ tondũ wa gwĩka atĩa na arĩa marauga atĩ anga nĩ gũkobia anga nĩkĩ nĩ ngwenda ndĩmere atĩrĩrĩ njĩra ĩmwe ĩgeragwo nĩ andũ aingĩ mũno niĩ ngiuma Mũrang'a twĩna Patson na Nyarari twagera njĩra ya kuma Mũrang'a gũka Kabati no tũtinoka tũrĩka barabara-inĩ ĩyo nĩ kuma na andũ aingĩ mũno moka ni hamwe na ithuĩ no twakinya Kabati twaingĩra Mũkerenjũ tondũ nĩkuo tũgwĩkaga atĩa no twagera njĩra ĩrĩkũ twagera njĩra ĩmwe rĩu ona acio angĩ marauga nĩ gũkobia ĩno nĩ njĩra ĩmwe andũ maragerera ya kuonania mathĩna marĩa mekuo no mũndũ ena ndũmĩrĩri yake. Marion yaha akiuga gĩthomo gĩa CBC nĩ kĩhinyĩrĩirie aciari na gĩkahinyĩrĩria ciana na niĩ ndĩrarĩ Mũrang'a ngiuga atĩ mũrimũ wa cancer nĩ ũhinyĩrĩirie andũ na andũ nĩ marakua nĩ marabatara kũrorwo na ithe tiguo koguo ũndũ ũyũ wĩ haha ti ũndũ mũru nĩ ũndũ mwega. Nĩngwenda kwĩra thirikari atĩrĩrĩ ndĩ gũkũ Mũkerenjũ mwana atuĩkaga wa thirikari akinya mĩaka 18 mwana nĩ wa mũciari kuma mũnini nginya mĩaka 18 harĩ kinyaga no nginya mũciari aheo kanya gake ga gwĩtuĩra matua ma gũthomithia mwana wake na gĩthomo kĩrĩa mwana ũcio ekũnyita na njĩra ya ũhũthũ wa gĩthomo. For example mwana thaa ici arĩa marekire nĩ grade 10 aciari no kũrĩra mararĩra tondũ mwana etwo cukuru wĩ Bungoma Nekeno kana Kabati na nĩ wa ndĩ mwana ũcio rĩthiaga nake. Nĩ tũrabatara gwĩciria aciari aitũ na njĩra nene mũno nĩ tũrabatara kũrora aciari aitũ na njĩra nene mũno tondũ nĩwe wĩna mwana ũcio wake. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩhũthio nĩgetha mũciari ahote gwĩka atĩa gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩgĩe raithi nĩgetha mũciari eke atĩa angĩkorwo no nginya kũhũthĩke indo iria ciĩragwo ihũthĩke nĩ ikorwo cirĩ kuo cukuru-inĩ mwana atige gũtũmwo kũrĩ mũciari. Mũciari nĩ arute wĩra wa kũrera mwana gwethera mwana ũcio irio no ũhoro wĩgiĩ gĩthomo thirikari nĩ yoe mũrigo ũcio na nĩgetha mwana eke atĩa athome. Niĩ ndikwenda kwaria mũno tondũ tũrĩ o gũkũ ndakinya gũkũ ndoria kana nĩ kuonekete ngari ya gũkua mũirĩtu ũyũ nĩ ĩroneka nĩ roka nĩ ndakorwo ndaria na waziri wa health thĩinĩ wa Mũrang'a na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nĩgetha tuone kana nĩ gũkũgĩa ngari ĩgũka na ihenya ĩmwe nĩgetha ĩmũtware kũrĩa gũthiĩ kũrorwo nĩgetha athondeke. Nĩngwenda tũikare tũgĩcokagĩria ngavana Irũngũ Kang'ata ngatho tondũ maũndũ maya tũrona magĩthiĩ na mbere nĩ arakora gĩsupport mũno nĩgetha maũndũ magĩre na githĩ tiguo. Koguo mũndũ aruta wĩra wake nĩ arutĩte wĩra koguo Kang'ata nĩ arageria na nĩkĩo ndahũrĩra waziri ndamwĩra ũhoro wa ngana mũirĩtu ũyũ na nĩ egũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ mũirĩtu nĩ eka atĩa nĩ kuoneka ngari ĩgũkorwo ĩkĩmũkua. Koguo ngwenda nyambe nginyie hau nĩgetha twambe tũkĩorganize maũndũ mau na ngwĩre atĩrĩ Marion we wĩ sawa we wĩ shujaa na Kabati mwĩna shujaa
Nithe tiguo no mubati mumenyete mukite ugu ni tondu wa wendo. Nithe tiguo nyitirirai andu taya maraniriria mathina maria maragia andu na nigetha maundu mothe ma bururi ma matura ma kaunti meke atia magire tondu bururi wagira ona ithuĩ tweka atia ni twagirwo ni maundu. So Ngai amurathime muno na mwike wega twĩ gũkũ nginya arĩkie. Icio nĩ njamba citũ na ciagĩrĩire gũkũngũĩrwo na njĩra nene mũno, na Ngai nĩ gũtũma mathiĩ haraya. Waigua Jimmy thutha wa kũnyita mũtĩ he maũndũ monekete na akona wĩra ũrarutĩka, ũguo Ngai nĩ athiĩte agĩkaga ũndũ na naigua nĩ atũhe mwĩhoko atĩ ambulance nĩ ĩgũkorwo rĩu. Tũkiuga tũrĩkie ĩgũkorwo yoka. Nĩ harĩ andũ moka nao na Patson nĩ ndĩramwona haha na no nyende harĩ andũ gũkũ Nĩnjũ mũno Patson TV andũ no kũigua mamũigua karĩ njamba nũngare atĩa. Bana miugĩra njami ya mbere mugĩra iroka mirenge mugĩra irenge mugĩra irenge njamba nĩ arũngare ĩyo na nĩ njamba ĩrutaga wĩra mwega. Niĩ ngĩroragĩra hakuhĩ ũtukũ na mũthenya na tũtirĩ twagomana, no mũthĩ mwathani nĩenda tũmĩone na nĩ ararĩ haha mũthenya ũngĩ rĩu ningĩ nĩoka. Ithuĩ ti mũndũ wa magegania geithia andũ aya mũrĩega ikaria gabati angĩkorwo nĩ ũragĩa Patson TV mkono juu. Thengi mwĩragĩra inyuothe. Asante sana. Muthenya wa mũthĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ kuona ũrĩa mũkĩte kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ na ithuĩ ndarutĩte wĩra mwega na ithuĩ ndararia kĩndũ gĩa bata mũno. Kwanja arangenirie kũigua atĩ ararũĩrĩra ta rĩu thaa ici mũndũ no nginya athiĩ thukuru athomithie tiguo na mathomo mena goro. Ta rĩu hĩndĩ ya gĩbũkĩ mathomo marĩ na raithi mũno. Rĩu ningĩ tũrarigwo atĩ thaa ici nĩkĩ makĩongererekire ũguo. Nĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo rĩngĩ makwagũĩte onokorwo no gũgĩũkĩte CBC ĩno. Koguo thirikari nĩ ĩgĩka ũndũ mũtumia ũcio nĩ ageretie baithe gũikara ithaa rĩmwe na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ 120 rĩ rĩu ndagĩrĩirwo kũhũrwo makobi na thirikari yagĩrĩirwo kũmũiga ithe tiguo. Eni koguo Ngai wa mũrathime. Niĩ ndĩraugire tondu mwĩkũrũ wa cia Patson TV na andũ aingĩ nĩ marahũrĩre thimũ mũno kuma gũkũ inyuothe mũrandũmagĩra message TikTok ndekĩra gabidio mũkanjĩra kanĩkĩ ũtaroka gabati ndaugire no nginya ngũka ithe tiguo tondu nĩ mũbũrũ wa Patson TV koguo na mwanjĩtarĩ lazima nafika hapa. Koguo na mũthenya wa mũthĩ tuma kũrĩa Mũrang'a rĩu hena ũngĩ nake Mũrang'a. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ ndira discourage mũndũ by the way njuga kĩrĩa we ũngĩenda gwĩka ambia tarĩo na mahenya mũndũ gwokire mũndũ wa mbere akĩambia gũteng'era andũ makĩambia gũteng'eraga ithe tiguo gũgĩũka ũngĩ ningĩ agĩka challenge ĩngĩ andũ magĩbuata. Rĩu ũngiuga atĩ mũndũ ningĩ ahĩmbĩria mũthenya tũkamũraga ngoro rĩ ithe ndarĩ kwahĩmbĩrie na tondũ ti ũndũ mũru areka no kũhĩmbĩria mũtĩ rĩ nĩ ahĩmbĩrie. Ta rĩu Mũrang'a tuma Mũrang'a hena ũngĩ ngenyonera mabuataga Patson TV Mũrang'a nĩkĩ ningĩ kwĩna ũngĩ hena ũngĩ nĩkĩ areka nĩgũtwĩra rĩu ndacio ndona nĩ mũrũri wa Patson TV hena ũngĩ rĩu nake thaa ici tũraria nawe ambirie kũhũha kĩhoni kuma aikara ũguo ambĩrĩirie thaa 5 na akarĩkĩrĩria rũciũ thaa 5 wona 24 hours aikarĩte handũ thĩ na ahumbĩtwo maitho ũguo ndarona aikarĩte ũguo no kĩhoni arahua akinatũrĩmbo nona ũguo mũndũ ta ũcio rĩ tondũ nĩguo arenda ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa aramũkenia ithe tũkamũsupport ithe tiguo. Ũguo nawe wenda gũtewe hau ngĩndaigua akĩnjĩra atĩ rĩu na ndĩrenda kũrũgangerwo andũ ũgĩ ũguo mathaa 48 no tũmũrage ngoro nĩ athiĩ na mbere na ũrĩa areka sawa. Thengi mũno ndakena mũno nĩ Jimmy tuma kũu Mũrang'a ndĩra Jimmy hena arũmĩrĩri akwa makorwo kũrĩa gabati na he mũtumia ũrahĩmbĩria mũtĩ nĩ mũrũmĩrĩri wa Patson TV reke tũke at least makuone ithe tiguo nĩ mũtiakena nĩ Jimmy gũka. Koguo Ngai wa mũrathime na hĩndĩ ĩrĩa yothe mwanibatara mwanjĩta nĩ ndĩũkaga na mũngĩona atĩ mwahũrĩra thimũ tondũ mahũragĩra mũkaigua atĩ ndinahota gũka rĩ mũkanjũhagĩra tondũ naniĩ ngoragwo gũkũ ndĩ gũkũ ithe tiguo. Eni koguo Ngai wa mũrathime. Mũno mũreire wega icio nĩ njamba citũ na nĩ arutaga wĩra mwega nĩ atũkenagia mũno tondũ rĩu kumoka nĩ twambĩtie kũgĩa na njĩra na maũndũ magakĩagĩra mũno. He atungatĩri ndona moka hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrana atĩrĩrĩ Ngai nĩ egũtũmana na ndĩraririkania nĩ mũtungatĩri wĩ haha tũtikariganĩrwo gũcokia ngatho nĩ kũhoirwo tũrie Ngai atũmane. Nĩ atũmanĩte kana ndatũmanĩte? Ngai nĩ okĩte kana ndokĩte na nĩ arathiĩ na mbere na gũka nario nĩ egũtwarwo handũ hega na hau egũtwarwo athiĩ tũhote na mathĩna
na kuma hau nake atuĩke ũmwe wa kũrũagĩrĩra bũrũri. Arogocwo Mwathani. Atongoria acio moka ndogo na Bishofu Ngigĩ nĩoka, Pastor Mariam ũkai haha mbere nĩgetha mũkĩoneke. Hena TV ĩngĩ haha. Thank you. Ĩno. Hena ĩreta? Ĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Nĩndĩraigua mũno ya Nyarari ya Mũrang'a. Nake no egũka tũgeithie akorwo yanga kabisa. Aya nĩ atungatĩri arĩa arata mũno a Marion na matungataga hamwe nake na nĩ aingĩ. Na mwakora tũkĩrana atĩ ona thengia ũguo Marion Ngai no akĩmũrathimĩte akamũhe twana kamwe tũtandatũ na kamwe nĩ karonga. Kwanja ũhoro wa magania kamwe nĩ karonga. Rĩu ndikana nĩ gakonga rĩngĩ. Ndete ndiĩ nĩ atĩa nĩ ya magegania Paxson. Na Paxson nĩ nyonaga ũkĩaria handũ manyitĩrĩrwo na makanyitĩrĩrwo na ngũĩ nĩ ũkwaria hau. Nĩgetha tũgĩtongorio nĩ mapasa ma tũkoretwo hĩndĩ ya kũmũnyitĩrĩra na ũrĩa ũkĩaga indo ciake na gũkuhĩrĩria nĩgetha mũmũnyitĩrĩre. No ndagĩka ĩmwe ta Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Marĩtwa makwa nĩ Reverend Miriam. Itũra rĩrĩ nĩ njũĩkaine mũno tondũ ndanaikara kuo. Na rĩu rĩrĩa tuma kanitha-inĩ askofu nĩ twĩrana gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ na mbere. Tũtokĩte kũnyitĩrĩra Marion. Tondũ ũndũ ũyũ tumanĩte naguo thutha live ona kũngĩ tũkahoya tũkarĩra mũno na tũkauga ageithio. No twĩrana ũmũthĩ twĩna askofu no nginya tũke tũmũnyitĩrĩre na tuge ũguo augĩte thirikari no nginya thikĩrĩrie kĩrĩro gĩkĩ tondũ atumia nĩ marĩrire mũno. Na congratulations Marion nĩ tondũ woguo ũrũgamĩte nĩ ũndũ witũ na nĩ ũndũ wa ciana citũ. Ngai arokũrathima. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ twĩra wĩra ũmwe ũrũgamĩte mathaa rĩmwe igana rĩa 20 agatuĩka mũhotani. Tũngĩkiuga atĩ tiga tũmugĩrĩrie biũ amenye nĩ atĩte wega. Tũraigua tũrĩa twahete kumenya ona tũraigua tatũngĩrĩra no ti kĩrĩro gĩa kĩeha nĩ kĩa ũmwe ũtoretio. Gĩkũrinũ-inĩ nĩ tũinaga rwĩmbo rũmwe tũkauga ndungata cia atumia na cia airĩtu arĩa tene nĩ matoririe no ũrĩ ũmwe mũtoria. Na nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ mararia ũru mũno. Wĩyũmĩrĩrie na wĩhe hinya ithuĩ tũĩ wĩ mũtoria na nĩkĩo ũrona kĩũngano gĩkĩ gĩothe gĩũkĩte ti tondũ wa ũndũ ũngĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tũngĩhoya wĩ mũtoria Ngai akũrathime. Tũrakũnyitĩrĩra tũkuoye na igũrũ nginya ũkinye harĩa wendaga. May God bless you. Tũgeithio nĩ Bishop ndagĩka ĩmwe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrohe ũgooci. Nĩthengio nĩ tondũ wa ũngano ũyũ mũthenya ũyũ Ngai nĩaharĩrĩirie na akaharia ndungata gwĩtwo Marion. Thengio Marion, Ngai arokũrathima. Ti aingĩ mũno mendete kũnoga, ti aingĩ mũno mendete gũtua matua, no nĩ ũtuĩte tũrĩa kuonania atĩ hena ũndũ ũrauga thĩinĩ wa huduma yaku ĩrĩa ũrutaga wĩra nayo. Hena ũndũ ũrauga ciugo iria ingĩenda kuga mũndũ gwĩtwo Joshua witũ ciarĩ mũndũ gwĩtwo Isaya thĩinĩ wa Isaya 65 mũhari wa 21 tũrĩakaga nyũmba na tũgaitũra, twĩhandaga mĩthabibũ na tũkagetha, twĩhoyaga Ngai na tũtehingĩte agatũigua. Koguo Marion ena ihinda rĩa kũhoya bũrũri witũ ũtũthikĩrĩrie kĩrĩro gitũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrohe ũgooci nĩgetha mũndũ ũrĩa mũnini na ũrĩa mũnene mũno othe mathome nĩgetha megwatĩre kĩrathimo kĩa mĩtũrĩre yao. Nĩngenete mũno Marion, Ngai arokũrathima. Nĩngenete mũno nĩ arĩa mamũnyitĩrĩire makamũnyitĩra magate toro wao magate indo ciao. Ngai wa mwana mũrathima na mwĩke wega. Ihoya rĩakwa Marion, ndũgatigithĩrie gwĩka wega, thiĩ na mbere. Ngai no arandĩka handũ atĩ ũndũ ũcio nĩ ũtuĩka mũhotani thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũtuĩte matua. Ngai arokũrathima. Marĩtwa makwa njĩtwo Bishop John Ngigĩ Mwangi. Nĩ nyendete Ngai na niĩ na ndungata cia Ngai nĩtwendanĩte. Niĩ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Faction TV. Ngai arokũrathima gwĩke wega. Nĩ wĩkĩte wega, nĩ ndĩrarĩ hamwe nawe, ndĩroraragia na mathondwe, ndĩrarĩ hakuhĩ nawe, so nĩ ndĩratwaranaga na ũrĩa gũthiĩte. Ngai wa mwana mũrathima na mwĩke wega. Mũroneka thĩ yothe, mũraiguĩka thĩ yothe, mũgambo wanyu nĩ ũkũiguĩka nĩ thirikari na iguĩke nĩ Ngai. Ngai amũrathime. Ndana maitũ haha mamu wa Samu wa Gĩthomo ũkarũgama haha maitũ. Nĩwe mamu wa Bishop Eliud na mamu wa Samu wa Gĩthomo. Sami ngumo nene mũno nĩwe maitũ wao. Tera andũ aya no amageithia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani ndamũgeithia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndamũgeithia. Nĩtũkenete nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ tondũ ũhoro wa kũrũgama na gwĩtirĩria mathaa 120 ti kawaida. Ngai akumio
gwĩciria kwĩ mũndũ wathima ũguo akĩga niĩ ndingĩhota Ngai akumio no Ngai nĩ tondũ e hamwe na Marion nĩamũhotithĩtie ti kwĩrutanĩria mũno no nĩ tha cia Ngai akumio na tũgwĩciria marĩa mothe erirĩirie no nginya akinyanĩrie Ngai akumio nĩ ndungata ĩmwe ya ndungata iria ciarĩ cia tene cia atumia ta Miriam arĩa mainagĩra Jesũ nĩ ũmwe wa acio na Ngai amũrathime kĩrĩa erirĩirie Ngai aromwe gĩtuĩke gĩkeno gĩake mahinda me mothe na Ngai athime gĩikaro gĩake. Mũrĩ maitũrahĩrwo wega tũrenda gũtonya thĩinĩ wa rwĩmbo hanini no nĩngwendaga tũgeithio nĩ Nyarari na njĩte mũtungatĩri harĩa atũcokerie ngatho aigĩti no wega tondũ nĩ tũhoete mũno na Ngai nĩ atũmanĩte ĩmwe ndeka igĩrĩ cia gũcokia ngatho tũtambe tũgeithio nĩ Nyarari ya Mũrang'a. Thank you. Mũrĩega mũrĩega inyuothe rĩngĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a tũrutaga na Paxson TV yakwa ĩtagwo Gĩkũyũ Flavor kana Nyarari ya Mũrang'a kũrĩa TikTok na Facebook. Wa mbere nĩ kuga congratulations Marion nĩ ũndũ wa gũkorwo thiĩte mathaa macio mothe na thaa icio itigarĩte twĩna ũma na wĩhokeku atĩ nĩ gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria na njoke njuge atĩ Marion nĩ ikinya rĩrũmu mũno akoretwo akĩoya nĩ tondũ nĩ tũraigua aciari nĩ maranegena na kũu mũciĩ no makaremwo nĩ kumĩra na kũu nĩgetha gũkorwo makĩyarĩrĩria nĩ tondũ wa gĩthomo kĩu na ũtoguo mũtungatĩri Jimmy akorwo akiuga ona ni no njuge nĩ wega rĩrĩa thirikari hita rĩngĩ ĩragĩkorwo ĩgĩbanga mũbango wa gĩthomo mũciari agakorwo amenyithĩtio mbere nĩ tondũ mũciari nĩ part nene mũno harĩ mwana gũkorwo agĩthoma gĩthomo kĩrĩa gũthoma. So congratulations Marion na tũkehoka ona thirikari nĩ tondũ nĩ mareroragĩra video ici twĩkaga nĩ ndĩramenya nĩ makinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ na hihi through we kumĩra na ũcamba mũnene nĩ magũkorwo hihi makĩrora mĩbango ĩyo na nĩgetha mũciari agakorwo arĩ thĩinĩ wa mũbango wa gũparticipate gĩthomo kĩrĩa mwana agũgĩkorwo agĩgĩthoma. Congratulations na tũkakuwish mawega. Thank you so much. Ũrĩa Nyarari wega Tũnaina na wĩmwe Nĩcio no tondũ mũno hau Jesse matina kĩrora no mũngĩ akĩrora rĩu ũhoro ti mũru no nĩ ngwenda tũheo namba arĩa andũ maretia namba marenda kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai tũrenda kũheo namba ĩha maiki wengi namba yake ĩ harĩa no tondũ ĩroneka wega nĩ ngwenda mũndũ kũmĩgweta ndikahe mũndũ wakinyia maitho hau nĩ ndĩramĩona wega maiki wengi ĩha atũthomere namba ĩrĩa maita ta matatũ kahora nake mũndũ arenda kũgĩa na ihinda rĩa kũnyitĩrĩra na kĩndũ enakĩo ũkamwona ithe witũ kuoya werũgame haha mwena ũyũ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na kĩndũ kacio kwenda kũnyitĩrĩra na ũcio no ũgũtwaragĩra rũgama harĩa na ũcio no ũkorwo ũrĩ mwega. Namba ya thimũ nĩ ĩno nĩ 0758977691 0758977691 cokera rĩngĩ rĩa mũico 0758977691 mũndũ enda kũhũthĩra na igua ĩyo nĩyo namba ĩrĩa tũranyitĩrĩra nayo ona arĩa meyoni raini no wega kũnyitĩrĩra ndungata ĩyo nĩekĩte ũndũ wa magegania na ti ũndũ wake we mwene no ũndũ wa gũcaĩra andũ othe ũkamũraitha itũ ndekaigire tũcokerie ngatho tũtonye rwĩmbo-inĩ hanini twetereire ndagĩka itigarĩte nĩ cigana tũtigarĩtie cigana arĩa mararora ndagĩka 15:37 nĩguo yakwa ĩrauga. Amen, amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe kabati. Praise the Lord. Amen. Hamaretwa makwa ni njĩtagwo mũtungatĩri Julia, Pastor Julia Waithera. Channel yakwa ĩtagwo Pastor Julia Waithera. Ũngĩthiĩ no subscribe. It is the newest in the town. And I'm happy so far to see my colleagues are here. And I know that we are going to go far in Jesus' mighty name. Njuge nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ rĩrĩa nginyire haha nĩ kuma na ũritũ mũingĩ na rĩrĩa tũthaithire Ngai nĩ aiguire. Mwathani Ngai aheo goci. Ngai witũ nĩ aiguire na niĩ kĩrĩro gĩakwa kiuma ona rĩrĩa ndĩrataipaga thĩinĩ wa TikTok ndĩroragia kana nĩ kuonekete ambulance arĩa mararirikanaga nĩ tondũ nĩ njũĩ ti kawaida ona mathaa macio nĩ maingĩ mũno no nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kũigua ihoya rĩu. Praise the name of the Lord.
aria muma haha ni mukinyire handu ndamwira mundu ni athaithe Ngai yake uria muthaithaga ni tondu shaitani ni ari kindu gitagwo mihaka na nionaga ndungata yake nikirie gukinyanira na niendaga ku make sure ati ni amishonorithia ndagika ya mwisho na rimwe magongona macio matituangagwo na banga kana anything ni hinya wa ihoya utumaga gutoranio. Praise the name of the Lord. Na ni kugoca Ngai tondu ni njugire kuria irio tutangikinya mahoya maitu no makinye na ni ndiretekia akiuga ni kurekia muti uria ni gugukorwo na kire giothe arabatarania na njoke njugio kuri andu aria marathikiriria ni tondu ni turi na TV nyingi cirerorerwo ni tondu Marion anyitite muti uria specific akiririra aciari aria matari no hoti ona wa gutwara ciana private. Ndenda gwitana ihoya gwe thirikari itu itikirai guthikiriria ihoya riri. Mutumia uyu ni arokithia na atigire kana gake na arikorwo Ruto, President William Ruto no uthikiririe ihoya ria mutumia uyu ndaikarite hau ni tondu wa kwaga wira wa kuruta na aria muratype mukaiga ati ni wira agita wa kuruta. You just try even one day ndungihota ona muthenya umwe. Uyu ni wira ukirita wa kwendia meroni aria muratype ni wira muritu muno arutite ukimurora uguo angirekia mutu ucio na no kugwo no ni kugoca Ngai tondu ni aigua ihoya na ndirenda tuhoe tucokerie Ngai ngatho. Ndirenda tutanakinya haha tondu aya magikinya haha ni kumetia tukumetetie tucokerie Ngai ucio ngatho tumurire githai tiguo niguo ndirenda twike ndagika ino eki twitikie na tuhoe ira witu kigongona kia matu-ini turenda gugucokeria ngatho ni tondu ni tugwitire na waigua Ngai witu na baba witu tugwitirie andu aya na twakwira kuria maguru maitu matangikinya wewe wona twakwira ni ugutuma makinye ni tugucokeria ngatho ni tondu ni gukinyite thirikari tukwenda riboti ya kuga ni Marion ni athiite mathaa macio athiite Jehova ni abunjite rekondi na wewe wi muira andu aki no mage gukorwo maria ira no wewe wi muira ona ni wi njata yake ni tondu ni watemirie giekuo ine wa ibuku ria Jeremia niguo itwiraga ati watamenyete tutanaciarwo turenda cia manyina maitu kireke mwari guo cangarare na tuike kiria wendete gukana mutua. Thirikari ya Kenya gioka nigetha tuike teithio kuri aciari aya makoretwo makirera ciana ciao ona angi ciana ciao cie mĩciĩ ikuonetha ni tondu wa mwari guo mahinda-inĩ macio ikarĩte ndakagia mũrimũ ni tondu wa kũrũgama gwake kwaga kũrĩa na kũnyua. Ĩndĩ nĩ tũramũhoera mĩba yaku na araika aku makĩrwo ikaria ona macokie health yake back. I want to worship even for each one the minister of the word that are here representing my God. Atitha makiaku ndukunyenywo rĩngĩ atungatĩri aku matikunyararwo rĩngĩ. Ngai witũ no gũcokia gĩtĩo gĩa kĩgongona nĩ tondu wa Marion mũthamaki nĩ kũrĩkanaga atĩ she's a pastor and arabunjia rekondi ya gũikara mathaa maingĩ. Cokia gĩtĩo gĩa kĩgongona na nĩgetha Ngai aya andũ makũmenye ona magwĩtigĩre. Thengiũ nĩ tondu arĩa megũtũnyitĩrĩra tĩkĩra gũtũma matũrie ona aya mokĩte kũmũnyitĩrĩra kĩrĩa mabataire mahe. Jehova mwaona matirĩ na mawĩra mahe Ngai heana nĩ tondu wĩ mwega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩgongona kĩa matu-inĩ. We pray for grace. Tũhoya grace ya kũrĩkia. Ũyũ nĩ ekũrĩkia. Ũyũ nĩ ekũrĩkia. Ũyũ nĩ egũbunja rekondi. Twatanga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho shaitani na magongona moigue atĩ Marion nĩ makĩria ma mũtoria na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ nĩkĩo twahoya na tũgũcokeria ngatho. Amen. Asante sana. Mũno tuthiĩte wega. Yes. Rĩu arotha yaku ndona tũtigarĩtie ndagĩka 35. Ndagĩka 35 nĩcio tũtigarĩtie na twakinya hĩndĩ ĩyo ndiramenya kana nĩ ngemi tũkuga kana nĩ mbu. Mũrenda tuge kĩ? Kũrĩ maraiga ngemi. Tũtikaige mbu tuge ngemi. Yes. Thengio nĩ twatwarwo nĩ maitũ harĩa twĩra mbu-rĩ wahota kũmakania. No ati tuge ngemi acoke nyuma tafadhali. Ngemi-rĩ nĩ tũgũcoka tugĩrĩrie makĩria tũguo. Ĩtiguoi. Andũ macoke thutha hanini. Coka thutha makinya matatũ. Coka thutha makinya matatũ. Thutha macoke thutha. Gũkĩigua nyĩmbo cigana. Tũmahe space. Iria tũmahe rĩera. Agĩthoma mokĩte. DJ matatũ makinya matatũ thutha. DJ no tũkĩre karĩmbo. Mũticoke ikinya rĩmwe thutha. Ĩĩ kinya coka ũguo na thutha.
Ndio namba yake ya M-Pesa. Cokera rĩngĩ rĩa mũico. Namba yake ya M-Pesa nĩ ĩno. Nĩ gĩbũgũ mũgwanja, ithano inyanya, kenda mũgwanja ithathatũ. Wengi mũno ndona mũndũ wĩtwo Bishop Eliud nĩ oka haha. Ndona wa gĩthomo nĩ oka. Ũguo ndĩrenda tũcoke ikinya rĩmwe thutha. Coka ikinya rĩmwe Ciana thutha cigana ũna taimagwo. Na tondũ nĩ Tugetie dakika nini mũno. mweka wega thengi. Yes. Tũtũgece mwega.
Halo. No tengo una kidogo. Tengo una kidogo. Kidogo tengo una. Resi dia tu kasi kami nak kita hidup betul ni. Jadi saya dah nak kita hidup betul. Kalau orang boleh beda, kalau ada orang yang boleh. Kami akan kita hidup. Appearance ni akhirnya. Kamu dah datang ke dia? Kamu yang dia kidogo. Orang semua mungkin bisa hidup dia lah. Begini dah. Kita nak buat ni. Kita nak buat. Ito ang mga makalima diri. Mga makalima kinyo. Natuko ba ito time na katapitan na appearance na niya kinya? Iya. So, pag wali. Ito ko na sa kyo dito ni ito kada. Ito yung wala niyo. Wala. Adora me kuburuta. Adora me kuburuta me ngani. Hayane zira. Hayane zira. Tuatilia dakika 16 na. 16 na. Tumidi hadi tohara hanini. Jina mali ambulance afadhali endelee. Daktari endelee fanya. Tafadhali barabara ikiwa safi. Thank you. Thank you. Haya, picha itoe motoona ndio kama ile tukinyeza hapo. Ekira kasubiri. Yes.
check. Hey. Dakika ngapi? Wachani kusukumana. Gai, mtoto wangu hata ameanza kulia. Gai, bereka hata na
Haya. DJ Niranga Ijele Marion. DJ Niranga Ijele Marion. Mambo ni mawili, si ndio? Kevin. Hello. Mario ni kwa itiyo. Maundu maria ngenda kwaria ni kwaria thutha uyu itiyo.